Makuĩte ibango na mathigĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa aikari kuma Othaya kĩrũrũnganĩte gĩkĩmenereria kwambatĩrio kwa mathogora ma maĩ na marĩa mambĩrĩirie kũrutithio wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Nĩguo mongerere tarifu icio ũguo mongereire, nĩ metĩte public participation ĩrĩa twarĩ kuo na tũtiaiguithanĩirie. Ithuothe tũkĩiguithanĩria atĩ tũtingĩhota rate ĩyo. So mahũthĩrire nyamũ ĩrĩa twĩtaga attendant list nĩyo ma attach-ire thĩinĩ wa minute ciao nĩguo mongerere tarifu icio. Thikũ icio twaheana nĩgetha petition ĩkorwo yarĩrĩirio ikorwo ici cia kwanyũkio tondũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ wona maĩ marũgamĩra o ciringi 90 ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgwĩka tondũ tũkũbutwo kũrĩa tũtindaga mawĩra maitũ ma gũthambia ngari. Ciaingĩha mũno ndĩrarĩhaga 500 tondũ o mũico wa mweri ndĩ ndĩrarĩhaga ciringi magana maigana 400 ma kana 450 ũngĩgĩtara na mwaka rĩ nĩ ndũgũkĩona mbeca iria cibatiĩ gũkorwo irĩ no rĩu magana mĩrongo ĩyo yothe rĩ nĩwona mbeca icio nĩ ciaingĩha mũno. Marauga mathogora marĩa marehetwo ti marĩa maiguithanĩirio hĩndĩ ya ũngania wa mawoni na rĩu kambuni ya Muasco ĩrĩ na thikũ mũgwanja gũcokereria mathogora ma hau kabere kwaga ũguo mamĩthite nĩ kwagarara ihoto ciao. Ũngĩthiĩ na mbere ũguo nĩ tũkũruta nguo ithuĩ tũrĩ atumia ona ithuĩ tũrahinyĩrĩrio nĩ ithuĩ twĩna ciana na ithuĩ twĩna maũndũ nginya ma athuri nguo nĩ ithuĩ tũhũraga. Tũkũmahe wiki ĩmwe maĩ macio makorwo matũgũithĩirie marega nĩ tũkumĩra. Mũndũ wa domestic agĩkorwo akũrĩha na ite maĩ rĩ, na kĩrĩa arahũthĩra na maĩ macio rĩngĩ nĩ kũnyua, yani no kũnyua na kũhe tũgombe twake. Rĩu angĩgĩtuĩka kũrĩhio na ite rĩ, ona nĩ arĩkĩremwo nginya nĩ kũ feed animals ciake. Biacara gũkorwo itegwĩka wega, maĩ mao gũkorwo makiuma mũtitũ-inĩ ũmakuhĩrĩirie wa Aberdare na gũkorwo matarĩ mahũthĩro maingĩ ma maĩ nĩ imwe cia itũmi marauga cibataire kũmũrĩkwo kamũira maĩ mao mongereirwo na gĩcunjĩ kĩa makĩria wa 200. Andũ macokire rũĩ gũtaha maĩ, ĩ maĩ matarĩ treated ũkona mahota kũgĩa mĩrimũ ngũrani. Koguo tũroria authorities gũkũ Othaya na Nyĩrĩ atĩ no nginya maikaikũrũkie marĩhi maya. Tũtirarega maĩ mongererwo, na tondũ maĩ maya maitũ nĩ ma raini mategetwo level, gũtirĩ generator mahũthagĩra, gũtirĩ thitima ĩhũthagĩrwo, nĩ maĩ ma gũtegwo kuma mũtitũ, nĩ level magaikũrũka, so nĩ tũrona hau matiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ona korwo biacara ĩrĩ o igũrũ, mbeca icio nĩ nyingĩ mũno makĩria. Gũkoretwo na ngucanio itarathira gatagatĩ ga kambuni cia maĩ na arĩa itambagĩria maĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, aikari magĩteta marĩhi macio gũkorwo marĩ igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.